yo, that's a boy. Mwanake ũrĩa ũtambũrĩkanĩte mũno mwena wa mũgithi nĩ ararĩ na show ĩmwe kali mwena wa Ngong, na mafans ake maratuĩka kwĩyumĩria kwa ũingĩ na marakĩoneka makĩ-vibe mũno na rwĩmbo rũrĩa ara-perform, na maragĩũka comment section marauga ta Grace araugire vile inafaa ilikuwa lit sana, it's fire, I really enjoyed. Na Kyoge arauga huyu anaonekana ni mkali sana.